we ukoo na dogriga na rimwe na tano aria urugamirire aria urathii kwaririria bunge na aria urathii kurora maundu ma uri mahiana niguo no ti gukoragwo kundu kumwe kithini wa Kenya he mu bunge we na dogrimaga na matatu ta haha ruiru girimaga na matatu na he ungi we na ngiri 10 na maraheo thauti imwe thini wa bunge maraheo gicunje kiigana kia CDF ukona hau hatiri na uigananu na koguo gwiciria ona horo wa BBI ni urekire wega nigetha icigo iria itarari cirari anda tandu iyo ni twitaga na githungu under representation okay atetia duothe marahota gukinyira mu bunge uria kana gukinyira matunda mare mu bunge ucio arare ona kwaraneria niguo ugigathi uruko ucemani na andu girimaga na matatu nigetha umenye mathina mao hari mariri ni hinya ni uikaranga ni uikaranga no ngiyoga cigo kanina nini ri niguo kena andu ingi ni ukuhota kumakinyira kwaraneria nao na ugicoka kure nyumba ya icire ruri ni ukuhota guthi kwira Mr. Speaker sir andu akwa marenda undu muna na muna kana bururi urari mutho ni ugukorwo wakinyira andu acio othe okay tuwe kwa mujiano BBI na ekuru eketo kana ituro ici kana icigo ici au bunge ithano ni ciagikorwo cikineanwo kuria mwena wa Naikuru hihi inyu muhana ta andu athubukia no na athubukite gikorwo ikiganio maita meri hau niho turarigwo tondu undu wa mbere umenye thubukia ni one of the protected kirea constituency niguo getumi ndikinyitie population ake twambe tuiguithanie hau no hari uria ingigayanio kuringana na riria IBC igoka na kuu niguo ni tukarora icigo ta riu no icenjio niguo ta riu bahati ri niwe ko na ina andu aingi muno okay no iguo gicunjĩ kĩmwe kĩa bahati nĩguo kĩahota gũcokio mwena wa Naikuru ndũĩkaga nĩ wanyita nĩ kũbangwo nĩ mĩhaka ĩkũgaya ĩgũcenjanio kũringana na ũrĩa tũkuona ta rĩu mũndũ ta wĩ ndũngĩri kĩrĩma rĩ ĩyo ĩthubukia nĩguo no mũndũ ũcio ngwĩciria akuĩrĩirie bahati kũrĩ thubukia na he mũndũ wĩna kũrĩa kĩenda ta rĩu handũ hetagwo Kĩboronjo mũndũ ũcio akwĩrĩirie thubukia kũrĩ gũkũrũngai no no aigua erũngai koguo nĩ gũkwenda kĩndũ tũreta realignment koguo gũcenjio gũcokio ũguo kũrĩa gũtwarwo ũguo kũringana na ũrĩa tũkuona na kũringana na ũrĩa gwagĩkoragwo hau kabetho nĩ ngũririkana o tũu gwagĩkorwo ũkiuga kũrĩa mwena wa Nyamamithi kũrĩa nĩ Kĩboronjo kũrĩa mwena wa Kĩriko gũcio nĩ Kĩriko kĩrĩma mwĩteithia kũrĩa mwena ũrĩkũ warĩ Muru mĩneno yothe yarĩ mwena wa Waseges taone ekiro mwana wa Surai riwe Surai na Surai ni kuonania ofisi ya ushikiri kule mwana wa Rungai na andu aya makoma kihudumirwo ringi ni DC kana ni DO ya wathubukia niguo riu maundu ta mau ni muturenda gukurora na maroro wega indu ingi kwagaya ni riuguo gwiciria ni undu wote ti na ni hondo ya kwira atiriri mwana mwiruri niguo ntwagiru kurora maundu twambe uteti tuige kando niguo twambe turore muingi maundu ma muingi niguo tukiandikithia maandikithia maria turandikithia kana tugika maugaruruku maria tura kana ni ma BBI kana ni ma kiria twambe turore interest ya muingi turore uhoro wa thayo turore uria tugutonga wa bururi taru ria gwatuika mbeca ni ciatwarwo macinani ni undu mwega muno niguo tondu riu uyu ni njira imwe ya kwarahura utonga wa bururi tũbarabara tũrĩa tuothe tũtũire tũthĩnagia andũ athubukia rĩ nĩ tũgũtuĩka twa gũthondekwo however ningĩ no nginya tũrore ũhoro ũyũ wa IBC na ũhoro wa integrity na corruption tondũ maũndũ mau nĩmo twahota kũtwara mbeca nyingĩ kũrĩa macinani tũkorwo twatwarĩra hiti cirie au nĩguo wanjikũ na gũkũ ambirie gũkaya nĩ tũragũthwo magoti manene nĩguo atĩ nĩ getha mbeca ikinye na kũrĩa macinani no mbeca icio ikathiĩ ikaingĩra mĩkonyo-inĩ ya arũme anini tondũ ũguo nĩguo gũkoretwo koguo rĩ na nĩ ndĩrakenio nĩ kĩndũ ta BBI ũhoro wa kuga ũhoro wa kũrũa na ungumania atĩ cira wa ungumania ũrĩrĩkagio na mwaka ũmwe nĩguo maũndũ mako mathirĩte ũcio rĩu nĩ ikinya rĩega rĩa gũkorwo rĩkĩhana na kĩndũ gĩa ungumania nĩguo nĩguo no na ta rĩu nĩ tũrarorire macira mamwe ma gavana amwe matuĩkire agũtwarwo igoti-inĩ wakinya igoti-inĩ ũkerwo kwanza mba ũkinye nja nĩguo maũndũ mau mararĩ mega mũno koguo
no nginya turore maundu ma mothe na njira igwete twambe tutigane turore maundu tutanamba guthie kwa mihaka na itiri ona utuko ona ko ni ndenda giti kimwe thondekero giakwa kashiko gakwa ri ndingiota gutengera utengerania maundu ma kugaya tutambite guthondeka mawatho maria ati magateithia wanjiku niguo na dikyo gwirire haha to separate maundu ma 2022 na maundu ma BBI na maundu mangi maguka tari mau ma mihaka ndikimihaka ithondeko kuringana na uria turona ati tari mundu wa kiboronjo outright agiru gucokio thufukia niguo ona riria andu acio hindi ingi twageragia kugayania mihaka iyo ri makikagayani ugu ni ndatetire muno niguo na ngiuria mundu wa kiria andu acio IBC tatu ndimwoka guku ri mushemani weke iruke forojo tatu ni mwoka guku ri jirai mwagera jireriku okay majire to mana na thufukia kauduka uthu damuririe mwokira jireriku mugigakinya guku okay tukira ya thufukia ngwiciria mweshimu wa turi amwe atongoria kuma mwena uyo wa thufukia na twakirora mathina maria mayekorogo makigererwo ni muingi wa nyama mithi kuria ni muru kiriko kuria mwiteithia kirima othe makiri mwena wa thufukia hau kabere na kuringana rwa kaida gaka makorwo makiona uteithio kuma kuria mwena wa rungai mwena uria makorwo makigera farafara ndaihu kugo ithe to hata to ngori ithe to ngiro ko to kiuga kana to kiariria to ko to kimariria ni guma ko magicokio mwena uyu ngi no gu ni gu gathie round ino no nginya to tengera ni no horocio niguo na ni njui ni to kurwa tandu ri ngwe cia ona ndo ingi twi na jeshi ne ne muno niguo na ndu ri marata uko hinde ngi ri he to maundu twathie ugo tandu ri ngi ndu matieta uka guri maundu wega niguo ndiracokeria ngai ngatho tandu thaici ari ni mama nyako rathi na mbere ninge thutha wa kugayani uguo ri niguo ni monete thina wa kugayani uguo kugo ndigu ndia thaici he mundu ugwitikira hinde ngi kuri andu matagwo iria andu aria metagwo imenyi mundu agatwaroka andu akaheoka jamu na ni twamenyire ni kigia tumire guthie uguo niguo no ninge nikyo ndakwira atiriri twakinya hindi iyo ri tukamba kuigote tikando turore maundu madu okay niku andu mangigunika turore tuige interest ya muinge mbere niguo handu akuiga interest ithue tuithue atongoria ati ndamenya okorwo ni tani ndore ati andu aya tungimaingata ri ninguonaga tiraithi maundu mau tutige gite ni ngai uheanaga okorwo ni giaku ni ukaheo okorwo ti giaku ri handu ndu ngi no kwao gakiaga uraturiza ball hakuna ugaka na ugu ni kwagirire one maundu mathuka ri waikora mahana magirira ri waikora ma maundu magithi na mbere ene riu hena kaundu economy ri ya bururi wa Kenya ri kuringana na uthuthuria uragikwo ni fegi ya thi ya World Bank kumana na homa ya COVID-19 kumana ya gumeire bururi wa Kenya oro ndu mwe na thi yothe uchumi ni uthukite muno makiria na ukagwagwa kugwo ni kuonania andu kuratuika atiriri andu milioni igiri thiini wa Kenya ri they slide into grinding kuigirira ni nta konyora kaka ni kuig grinding ri grinding to vokirira ni ku to vokirira to vokirira thi na muthi thi na ini ore mukiru ni mukiru ni kwa no ti undu wa gutheka bwana John Mo ni kwa ni undu ina kiha tandu ona tukiaragiriria thayo mundu muhutu gutirinde agetikira uhoro wa thayo na ngwiciria thirikari ni yagiriirwo gukorwo kana andu aria atongoria aria maragiriria maundu ma muingi niguo ni magiriru riu na nikio ngwirire maundu aria maroka ni matwiraga nyomo matumaga tuke na mawatho mangi tari uhoro uyu ni uhoro wagiriru gukorwo ukirorwo ukirorwo na kini mbunge yagiriru gwitana na ihenya muno na ihenya niguo mariririe uhoro uyu na ihenya muno tandu uyu ni ugwati oyo ni ugwati 2 million slide na ngwiji ona gathiti ni rahitie tandu ingiratwirie 2 million youths tandu kuu ni kuo njoe uhoro komete niguo kuu ni kuo uhoro komete anwa kuna kulinga na gathiti ino kula kirekana hari mawira matano maira maingi ni maonekana ni makoretwo mwaka uyu kana magithira maira maingi ni mathirite atiriri na maria matari mathiru ri niguo
ni mathire ni ndi muhuri biahara no gwe ni ni uwe like ire turasurvive na mathire na ati bata tuhenani ugakora ndi uhingurite wira niguo ndurahota ginya kuri ha nyumba ere urarutira wira ni ma ukera mwene nyumba kiririria hanini thitima birioka ukariguo ni atia ukariguo ukaje kuona na kando Kukwo ni ona maria mata hingite mirango ri mari ona mathina niguo kuguo uyu ni uhoro we no gwati munene muno niguo na ni wagiru kurorwo na kijimo mwashimu atukira maundu maya mothe megie uri economy igwite tondu nake ona kwa kirekana ogetara mawira 1 2 3 4 5 umwe na muhiga no gro gathiti no iyo ni ripoti namba iyo ni 20% Yone ni gazeti namba inyanya. Uga namba kenda nayo ri. Magoti ni kuna mwihoko ati magoti meyo kwa maikate makiongerona kana macoki ole mahari hau kafere. Maundu mana magwithitio ni uhuru hindi ya corona. Wakirikana ati tau ni wagwithitio na 14% ni gucoka 16%. Ole akihana kau kafere. Hago ni kuonania mu Kenya no guthi na mbere na kuria thina. Ona kuna corona ri. Maundu no meguthi na mbere. Ndauga atiriri. Daishi buge ya gido uwetuwa na ihenya. Nikuwa. Tadu haa no jere mudhuri tiata ni. By the way mudhuri yotu wadho maana ke shukuru yota waka Barnett Boys. Okay. Mura ata wakoa. Na are bere ya kwa na ira adhi ikiri. No kerea igi kuwera niya terere muiruri. Haha kiohoro wakua gerea magoti. Tadu ona niko dhukia togo dhukia makeria. Nikuwa. Tadu rao gerea magoti mawera mashio meko. Mashio rao gerea magoti. Utiri. Utiri. Nikuwa. Ona. Haha reru watiriri. Nikuwa. Mawera ni mahi giruo. Ni magoti mawera. Oku gerea magoti ku. Mawera ni mahi giruo. Ona hadu haku kuwa gereka niko uidhe magia. Uidha uidhe mauru mamo. Eni. Mago idio. Na mesi ria tiriri. Tani hoto ya kuwera tiriri. Mesi ria tiriri. Tukwa rahura utoga wafuru ria tiriri. Na jireri. Niyati ya tugika. Niyati ya tugika. Tari ure. Dina hadu daishi. Na ni urunde dake ya nire haa. Nikuwa. Na niwe katuwa liye. Bada John Mo. Niyudu wa korona oeno. Hena wadho ugete nuona makadamia taduri unibu biashara ya gigiri ile muno. Mitenu ya makadamia? Tika mite ya makadamia. Makadamia mumenyewe. Nikuwa. Doe maike nikutu waruma tarako mafururi manaja. Uga tuweka daishi kuina wadho ugete dugi tumanaja begweo utauragete begweo. Nikuwa. That is processed value addition. Na niwe ya kata udoshu wale wako protect mawira. Nikuwa. Tadu ni value addition. Niwe ya Nikuwa. No da ishi corona nioka. Bwana John Mo. Nikuwa. Mudhoko ni uga atiriri. Nye dikweda mude here makadamia matari morage. Me morage soni. Nyudua handling. Nikuwa. Aleda wea omoe adhiye yoragire na korea. Nigeda arore safety yake. Na odoshu ni unoda ni odoshu ina sense. No dirikari still ikome ile odoshu yo. Deenda kuheana marua mawiva. Ugo ni kugate ya. Ugo ni kugate ni murimi ureo na makadami ya mario dito. No kulirara alira. Aya, alia itangaide shi na abesha li. Nidadi kama gulira na abe ijuru muna ya chigi fote kilo. Nikuwa. Katukutiri matiri na otherwise. Nasho be na abesha maragura makihigaga. Nikuwa. Dede ya kukagira ni magekate ya. Manga tuba kuko hetu maudu dirikari agiru reta ishikurora hetu mawadu tumwere nikuwa turia twekiritwo hindiria economy ari jegari yagiru kweheria nikuwa kariu ndu tocio wa ku export nya muta icio ni magiriru utha ichigu kana hinya mwingi muno wa guthondeka iganda iria china safety icio the nigetha indo citu cituke cia gugithie na ku iturute biashara nyingi nikuwa nikuwa nigetha riu uhoro uyu wakiria wiki atia Haya, corruption no togo toga. Tari ni turaroraga uhoro wa ndiro ndire handu tafarire ngi. Ya kuduka handu TV ngi. Ukona murimi wa Kenya akihojiwa haha kwa Tanzania. Ugakora murimi wa Kenya ri. Niguo. Gitunguru mbegu ri. Ai murimi wa gitunguru. Hau niguo. Mbegu ri Kenya ri. Aragura shilingi 20. O mbegu icio icio wathi kwa murimi wa Tanzania ri. Ya? Aragura ngiri ithatu.
oguo nogo fertilizer hiana okay oguo nigo dawa ya kuhuhira hiana ugakora atiriri murimi wa Kenya agigakinya ati ni gutwara gitunguru giake thokori na kire kingikira kuma Tanzania ri kia Tanzania kina raithi ugu ni kuga atia turandika murimi wa Tanzania tukafuta murimi tukafuta mo Kenya mo Kenya niki tuge tax na dawa hiti atweka kiria tiri niki kada ki ni ndo wa ugumania ni ndo wa kindu gitagwo cartels hari andu ahuria biashara hari ma control ga biashara shiga nona kuri andu aria ma control ga uhoro wa kurehe mbegu Kenya kuri andu aria ma control ga uhoro wa dawa cia kiria fertilizers maundu mau ni motwagiri gukorwo tha ici bunge igicoka kwaririria murimi akuona indo raithia tia niguo muhuri wa biashara ri okone raises ri ni itwarwo the ona kana iwevo kahinda ine gaka andu mahote gucoka mawira ini niguo ndika no anyita eh andu twagirirwo go tukiaraniria na andu aria makomborithiti andu awira biashara manyumba tumathaithe taro ningi tutingiota guthie ku ndawatho wa kuga ati andu matikari he manyumba kana ki niguo tumathaithe maiguithania atiriri thaici ri ni kuritu mundu rari hagarent besha chiga nona ri reke tumurengere bai muthu kaida ine ka mieri na kana tano iroka niguo nigetha mawira mahinguru tumaundu tatu ni tu twagiru gukorwa atongoria makirora thaici no akiguo wa Atogwe to akimathurire mweshimo nigo magikoma kirutira waji kuwira. Eh. Atiga utaka hinda ni kamwe ni kimiaka iri riu. Tukoto tugigiga thini. No ndukuyo ni ngwira ni ngurikana gya kaige ona waji ko ariona woje. Nigo e ni gojeraga. Ni ngwira e na woje munene muno na tutigutiga kumera tandu riri. Thino munyo me. E okorwa githurana. Eh Kenya ri. Nigo. Korea togoria madura gona karigo kana mutongoria ni wina thina kana ni mundu uci wathurana niguo wanona togoria drama na madure to no andu niguo ru karigo kana Kenya ni makwa messages otogwa anyo ni asigine cha cheka guruka guku ala modo gina aregeza sai sigine shege hago karigo ate adekite atia kauga ni gute yes na he kaundu kangi guonete koru muno thini wa gatheti niguo jikara neno kana ni standard kuria mwena wa Nduduri na no nyende murata wakwa gwitwo Kimani wa Ngunjiri ndimwire kuu Nduduri athie kuo ihenya muno kwina mbu Nduduri niguo Nduduri gwa kiongo ino ya mwena wa Naikuru gutuikite anake riu matuikite ni akunyita atumia kurukia hinya wa uhoro ucio wi ngatheti ni umuthi na ndiũĩ wĩ page cigana ni ndiganĩirwo ngwĩciria no korwo ruci nĩ egũtũrorera rĩu no ũndũ ta ũcio rĩ nĩ ma thirikari nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrora tiditũgwo akiuga nginya mweshimu wa kũrĩa mwena wa na kũratuĩka borithi gũtirĩ kũndũ ti ũndũ wanekĩka rita rĩmwe thigari cia kũu ciatuĩkire o cia kuoyaga onaona nĩ maroya kĩrĩa haki ha etagwa te murungura ti murungura thikũ ici nĩ cenjetio rĩtwo onao nĩ maroya magoti mao nĩguo rĩu ũtuĩkĩte atĩ mũtumia mũkũrũ wa mĩaka 90 rĩ nĩ akũrutĩrwo wĩra ũtarĩ mwega nĩ anake nĩguo na agathiĩ borithi akaribota ũndũ ũcio ũgecokera maita ta matano ũndũ ũcio ndũrabuatĩrĩrwo ũndũ ũcio ngwĩciria nĩ ũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩrorwo tondũ maũndũ ta maya mweshimua ti maũndũ mega no ndĩrawĩiguĩte ningĩ Nyandarua ona ithuĩ angĩkorwo ningĩ na ithuĩ rĩ ndiũĩ kana nĩ kũrogwo tũrogetwo anake aitũ ndiũĩ kana nĩ kũrogwo mũrogetwo he mũtumia ndiũĩ kana nĩ ndagũtũmĩire ga clip kau mũtumia arauga magĩũkĩra kĩroko gũthiĩ gũkama agacemania na kĩmundu nĩ kũrĩa mwena wa Mũranga kĩmwetereire nĩ kũrĩa mwena wa Mũranga amũria nĩkĩ arenda akamwoya packaging maũndũ maganu ta mau rĩ ti maũndũ mega na nĩ makwenda marorwo na kinyi koguo Kimani wa Ngunjiri mũrata wakwa na twakĩmũhe pole mamuone ahurũkire nĩ ndĩramũheire pole
na no ngicokere ndingi gukimwira pole ti undu muhuthu gute muciari ona ko ra ni guo ne mane mane ma na maito ara uhuru kathayo ne guo ne guo e ure mweci mwero na mathaa maito ne maikorwo magithikira hau uguo u ne mutumia uraikorwa gitinie mwana wake ciga ciake cio ciari kure mwana wale muru mwana uyo arathina be na kurigitwo kuria thibitari wake Jafi na mutumio ni ayethalire Atiri ni mwana wa kwa mwakomu. Atiri ni mwana John Mo. Moritu maria, na nikiote ya kuira, kuina dhina. Nikuwa? Moritu maria, adu maragere rada isiri. Kuina kaudu, ka pressure, kagagidheba. Weo rona muirure haha John Mo. No dariho, tinomo. Adu tinomo dha isi. Mauduma mwana adho maa gathiti niri. No juge ado tinomo no horo cho nyuko da dirika ni ko da rore aka ndoko wa juria kana ka ndoko wa muro ye no mole ne gurite gina producer wa ko muro weto Lucas na modo weto Lucidame kana no muro ni ruo kirogwo okay igwa totali kuo kwina ki uri tu kwina ki pressure ke agitheba ate thaici muiro re thiete na faro guo niguo dina marakara maingi na marakara mau ni mathina maria ma matukoyanite ate urabatara kunjika ka ndo kanini guguthe gudi we mire Tadu ore dere. Bajure ne go bajwa to ikereri. Kuina dina fururi. Ina. Sori ni go dira kereke. Kuina. To ikereri. Ina ile ya tigia dagika idatu. Ndiye maudu mare mare fururi ni ti maudu mega to kuhoya na ngitoga atongoria macoke kuria maciragira bungeine nikuwa uhoro utweke wa kororo nigetha andu macoke nomo thaici andu matire nomo nikuwa andu ni tamagurukite githemba kwina depression actually rikiu nikio kiugo gwethaga nikuwa andu ni depressed okay uyo onongero acie kuiye kwo ri ni ukuona kwina depression ka uruke hogatari ona ni urake onire muthenyo ngiciana kirathi irafuini igwa ciana nini ni ciana nini kwina maudu tafanya maudu matena kuria mari kwina maudu maingi muno mareke ka bururi uyu no atweria kigumo kya maudu mau mothe ni tandu maudu matirathi uri magiru guthi gukoro magithi uhoro tulekereria mwirore wa Mzalendo TV nikuwa hapa ndipo duga shejie mitabo uikare o hau tukuhigie mumakiria na nituri ukaga kaingi muthuri uyu ajita haha nigetha tukahota gucirira bururi uyu witu tondu bururi uyu ndungithondekwo ni andu angi no ithui twina itemi riu nogia tutinyite itemi na tuhunjie uhoro wa thayo na kwa kainda gaka ri twethe maundu maria mangituteithia twambe tutigane na siasa cia 2022 unaigua Kenya ni twendire siasa muno andu aitu ta bururi wa Tanzania ri nginya January tungamenyire ni marathura na mwaka uyu ithu twambiriria siasa ndio miaka iriku tutigei siasa tukorwo turi andu agucirira maundu maria mangirehe kiguni thiini wa bururi uyu na twendane hau ni ma na kinoti tafadhali digone ya makeria wengi mbona ndiamo na muradime niguo na ndo athufuke ri ndamageithia ndimere turi o hamwe kabisa adake na mwana makeria tu mwana mweshimu wa bogo wabo ine kuma kule mwana wa bogo ine na ri to ko to gishomo kare go to ko to kemenya maudu ri maragithia na be na ku ja tu chama ne mwana wa rocio wora si hada tha emwe gina kia tha ida to si ya rocine thini wa tafalira ya ngurio ya Mzalendo adake na mwana makeria mweshimu ndo aku kuru giuka wa gishoka kule mwana wa bogo ine ndo kemagithia mwana makeria na kumuria guothe wikaraga kuria wa seges subuke yothe umagithia mwana makeria ara hito ge foro jo nyama mithire ndo kimageithie ni ngomageithie othe ngomedere okuo ndimere jo ndo acharia mutu niguo no aramere mere kie mathina mao niguo na ndimere tuhande makadamia kabisa ndakana tugeithanyo guo tena mulo bye bye tuzema ni mudenya wa rushio